Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho tugacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku na we gũkorwo wĩthurĩire ceceni ĩno ya Kameme TV. Nĩ twagĩũka tũthiĩ na mbere na gũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra thĩinĩ wa Mohoro Gitau mĩaraho ĩno, na ngakĩhoka wĩ mwega na wĩ mũhoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna Nyambura wa Mũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Bũrũri wa Kenya ũramathire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 268 mwaka mũhĩtũku kumana na ũgendi, mũigana ũrĩa wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 kuma ciringi birioni 146.5 mwaka-inĩ wa 2021. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Ũgendi, agendi milioni 1.4 nĩo mekinyirie gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte, bũrũri wa Amerika ũgĩtongoria na agendi 309 gũkũ mabũrũri ma Uganda, Ngeretha na Tanzania makĩrũmĩrĩra. Akenya nao nĩ mahĩmbĩirie ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ makĩandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ 100 mĩkawa-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya, this year Kenya international tourist arrivals were at 1,408,753, representing 70.45% increase as compared to 2021 arrivals, which was at 870,465. The inbound or revenue generation grew up to 268.09 billion compared to 146.51 billion in 2021, which is a growth of 85%. The arrivals represent 72.4% recovery towards 2019 numbers, which is above the global average rate today of 63. And therefore Kenya has really recovered very well in terms of recovery. 1 of every 4 jobs created in the world is in the Ministry of Tourism, or it is in the tourism industry. We have JKI remains the main entry point, taking 1,062% of the total arrivals. That is about 80% of the arrivals. We have more international airports, taking 84,000 of that. And we have other entry points which you'll see listed in our report. Aikari a Gatundu ya rũgongo no gũkaya marakaya kumana na ng'aragu nene ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ riũa rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara na gũcũngĩrĩria irio iria mahandĩte kũma na mĩgũnda yao gũtigwo ĩrĩ ũtheri. Rĩu nĩ mahoete ũteithio wa irio. Aikari aya gacunga mũhera aikari aya maugĩte ona thengia wa gũkorwo mĩgũnda yao ĩkoragwo na irio ihinda-inĩ rĩrĩ, o marataranĩrio na icigo iria ing'ethagĩrwo nĩ ng'aragu mahinda kwa mahinda. Aikari a Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo matarĩ na wiki o tiga kwĩhoka irio cia ũteithio thutha wa ng'aragu nene ĩrĩa ĩkoretwo mwena ũcio ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ riũa inene. Icera ritũ matũra-inĩ matiganĩte mwena ũyũ, mĩgũnda ndĩrĩ na mwĩhoko oro wothe thengia wa gũkorwo mwena ũyũ nĩ wĩhũnagia na irio. Mĩgũnda-inĩ gũtirĩ kĩndũ kumana na wagi wa mbura, na mabebe marĩa mararĩ mĩgũnda-inĩ maheire mahiũ mao, rĩu makĩhoka ũteithio wa irio nginyagia rĩrĩa mbura ĩkura. Hapa Kamwangi jani iko kubwa zaidi. Mashamba yote imekauka kwa sababu ya jua. Hivyo kwa mashamba hakuna chakula. Hivyo serikali kama ingekaa kama inatuangalia kutuletea mahindi na kila kitu tutaweza furahia. Ciana nyingĩ mwena ũyũ ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kwaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kwaga irio, gũkũ makĩũria thirikari kũmagũithĩria thogora wa indo iria ihũthĩkaga o mũthenya. Saa zingine tukule lunch, chakula imekauka kwa shamba, mahindi, ng'ombe utazo hazina chakula. Sasa tunafurahia sana wakati yenye wanatushughulikia pande ya chakula. Hawezi kusaidia watoto na hakuna kibarua.
labda wengine wanakaa hivyo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Elijah Njoroge Kururia augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha gũkora andũ aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti nĩ andũ akũrũ gũkũ agĩikĩrĩtana kũrĩ andũ arĩa marĩ mataũni-inĩ na marĩ na ũhoti gũteithĩrĩria aciari ao arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa. Serikali yetu ya William Ruto na Gachagua na wengine ya Kenya Kwanza, nilienda nikawaomba chakula, nikawaambia hapa kuna ukame, na nikasema sana sana kwa wale ambao ni wazee ambao hawezi kufanya kazi, wamekuwa na shida ya chakula, na nyuma yangu unaona wamepanga line, ndio hawa wamekujia chakula na tumewapea. Kururia nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũhĩmbĩria ũrĩmi wa maĩ amu thirikari nĩ ĩrathondeka ndemu cia kũiga maĩ nĩguo kũhũrana na ng'aragu. Pia Gatuno North kuna watu wengi ambao wanalala njaa, watu ambao wanakula mara moja kwa siku, na watu ambao wako na chakula kidogo, na watu ambao wako na watoto na watoto wanaenda shule bila chakula. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore. Thirikari nĩ ĩgwĩka ũrĩa wothe kũhota nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yagitĩra mwana wa mũirĩtu thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Mũnini wa County Commissioner wa kaunti no Peter Kimani nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũbango wa kũgitĩra airĩtu anini kumana na kuoha nda cia tene. Igeria-inĩ rĩa gũthara mwana wa kairĩtu kumana na mũtugo wa kuoha nda cia tene, rĩu kũrĩ na mũbango ũrugũrĩtio kaunti-inĩ ya Nyandarua ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari na ikundi itiganĩte kujadili njia mwafaka ambao tutatumia kusaidia mtoto msichana wa Nyandarua na ili aweze kujitoa kwa hili janga la mimba za mapema ambazo zawafanya wengi watoke katika vituo vya masomo, na hivyo basi inawapunguzia nafasi ya kuwa wanjezi wa taifa kwa ile njia ambao wangekuwa kama wangemaliza masomo yao. Mũbango ũyũ umanĩte na ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku airĩtu matanyihĩire 6,000 wa ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 14 na mĩaka 19 nĩ mohete nda thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu gĩkĩonekana kũgomerwo mũno nĩ mũrigo ũyũ. Jambo halitokani na njia moja peke yake. Wakati tumekuwa katika hii mkutano tumeona kwamba ni janga ambalo natupata kutoka kwa njia tofauti tofauti. Wengine wamepachikwa mimba na wanajamii yao wenyewe, wengine wamepachikwa mimba pengine na majirani, wengine ni katika hiyo hali ya wazazi kutokuwa waangalifu hivi kwamba watoto hawazingatii wako wapi, wanafanya nini, na kwa hivyo pengine watoto wetu wanajikuta katika mikutano ambao haifai. Mwana wa kairĩtu wĩna wathe harĩ kategori iria igeragĩra mathĩna maingĩ ta mentally challenged, arĩa makoragwo na cerebral palsy. Ciana icio ũgakora aciari ao rĩngĩ nĩ mathiagĩra challenges ta mũciari ũcio ndarĩ wĩra, ena mwana wĩna wathe, mwana ũcio rĩngĩ ona nĩ mũnene ndangĩkuĩka na mũciari ũcio no nginya agethe. Ũgakora kũrĩ andũ matekaga advantage ya gũcoka na thutha aciari acio mathiĩ, ũgakora nĩ kũgĩire na teenage pregnancies. Deal with teenage pregnancies, trying to find an end to teenage pregnancies. This is as a result of the COVID-19 pandemic which hit the globe in 2020. We saw a huge rise of numbers in teenage pregnancies. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, mũnini wa County Commissioner wa Nyandarua Peter Kimani augĩte atĩ thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte gũtigĩrĩra mwana wa kairĩtu nĩ agitĩrwo na njĩra ya igwete. Na mahali ukimwa mimba inaingia, hata ukimwi inaingia. Kwa hivyo tumeona kwamba madawa ya kulevya tuseme kwamba sana sana haiko Nyandarua, lakini umaskini tumeona kwamba umaskini unachangia, kwa maana wengine ambao hawana hizi taulo za usafi wanaenda kutafuta usaidizi kutoka kwa vijana, nao vijana wanataka kupewa shukrani kwa njia ambao haistahili. Nojurie community at large tugerie kumenyera ciana icio tondu ni citũ, gũtirĩ mũndũ wĩtagia thĩna gwake na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo na wathe, no nĩ twĩkoraga nĩ ũndũ wa itũmi cia Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gũnjiri.
Tauni ya Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩgĩte na ũthiũ mwerũ thutha wa thirikari ya kaunti kũrĩkĩrĩria waki wa barabara cia rami iria irĩ taũni-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na matũũra marĩa marigicĩirie. Hau kabere aikari na onjoria mararutagĩra wĩra wao ndoro-inĩ na mĩberethi ya gĩko kũhingana, ĩndĩ rĩu matigũkorwo na o wothe amu maya mathondeketwo. Wa tauni ya Kianyaga mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo cũngĩrĩirie gũtherema kwa biacara mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũrehete gĩkeno kũrĩ aikari a matũũra marĩa marigicĩirie tauni ĩno thutha wa barabara na mĩtaro ya maĩ ma gĩko gũthondekwo. Tabarĩra ĩno yarugũririo mwaka-inĩ wa 2021 nĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene gwĩkĩrwo rami mabarabara-inĩ marĩa marigicĩirie tauni ĩno, muoroto warĩ kũmĩambatĩria gĩkĩro. Barabara ĩno kũngĩruraga ĩrakoragwo mbĩtanu mũno nginya andũ ma magũrũ mana bakaeria gaka marema kũreta eria ũkona nĩ maracirago makigwaga atumia na ndaka. Waigũrũ nĩ mũruti wĩra mũno barabara-inĩ ĩno ya kũthiĩ Catholic mbere yakoragwo njũru mũno tondũ nĩtwacitũragaga gũka Catholic kũreta customer. Aikari a matũũra ma Kabare na Kamĩigua nĩ amwe a arĩa magunĩkĩte na matinahota kũhitha gĩkeno kĩao makiuga hau kabere marakianagia ndoro makiumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ, no rĩu maũndũ nĩ mahũthĩte. No hĩndĩ ĩrĩa barabara itenjega nĩtũkoragwo twĩna mathĩna mũno ma kũthi kwendia indo citũ. Rĩu nĩtũracokeria county government ngatho mbere ni tondu wa guturetera gututhondekera barabara. Barabara ĩno nĩ tũragiĩkaga mũno, kwanja ona tũngĩracemanagia na ngari tũracemanagia na ngari ũgakora no wambire werereke mathakani na kũrĩa, no rĩu ndagĩka ĩno nĩ tũrakena mũno na tũgakenera thirikari ĩno ya kaunti ĩno itũ ya Waigũrũ. Minister wa mĩgũnda thirikari-inĩ ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajombe augĩte tabarĩra ĩno nĩ cenjetie ũthii wa tauni ĩno na nginyagia kuongerera mĩeke ya biacara. Ndagĩka ĩno wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ wĩkĩri wa rami na mĩtaro ya gũte maĩ. Kianyaga tene ĩrakoragwo ta iria ndamu, no ũmũthĩ maĩ nĩ mathereraga na gũtĩna ndoro ona kana maĩ macio kata ya wĩra wa gavana Anne Waigũrũ. Gavana Waigũrũ augĩte mũbango wa kwambatĩria ikĩro cia tauni kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga no ũrathiĩ na mbere kũrĩa tauni ya Kagio, Kutus na Kĩrũgũya ciĩkĩrĩtwo kabro na kũhotithia onjoria kũruta wĩra wao na njĩra njega. Tuboete ũteithio wa tamakin kuma national government na nitubetwo ta kilomita 15 kwina imwe na kuria mwena wa Kĩrũgũya kwina Kutus town na riu kwina na guku Kianyaga. Haha ngwiciria bareno na mwena ũrĩa ũngĩ wa Kianyaga tugukorwo na tamaki ya kilomita 4 no nitũrathi na mbere tuki ona ũrĩa tũngĩtethereria andu maitũ na nĩgu tuona mbeca cingi kana tuona ũteithio ũngĩ tũgũtwara mwena ũngĩ Kianyaga ĩgũkorwo tauni iria cingĩ. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku thirikari ya Waigũrũ nĩ yakĩte na kũrĩkĩrĩria thoko 16 cia kĩrĩu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yanĩrĩire kũhũrana na ng'aragu na wagi wa nyeki na maĩ kũrĩ arĩithia mahiũ thĩinĩ wa kaunti 21 na iria itamũkagĩra mbura ya kũigana. Maya makinyanĩirio hĩndĩ ya kĩgomano mwena wa Mombatha kĩrĩa kĩrehete hamwe magavana na anini yao hamwe na maabitha a ngathĩ itiganĩte kuma thirikari-inĩ nene na thirikari cia kaunti. Matanya manene arĩ gũthara arĩithia mahiũ kumana na hathara ĩrĩa ĩmatũngaga rĩrĩa mahiũ mao makua thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Arĩa maumĩte kaunti-inĩ 21 iria cigũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura ya kũigana na gũcũngĩrĩria kaunti ici kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene, atongoria aya nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ harĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na ng'aragu, ũndũ ũmwe na kũmathaĩrĩra harĩ kũmarĩha hathara hĩndĩ ĩrĩa mahiũ mao makua. Kawaida ni lazima ibadilike, ianze kufanywa kwa njia ya kisasa ikitumiwa sayansi na mbinu za kulima ambayo haitegemei mvua
ambaye kwa vizazi zilizopita hiyo ndio imekuwa tegemeo lao. Matongoretio ni munini wa muikariri giti wa kanjo ya magavana na uria nowe gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo ni maugite thirikari ndirikinyukia makinya ma kuhurana na ng'aragu guku bururi-ini. Ukiwa na ukame kama huu wanapoteza kila kitu, lakini sasa hii mbinu mpya ya kwenda mbele kuwaletea hii bima nafikiri itawasaidia, kwa sababu itawapatia kitu ya kwanza tena wakipoteza mfugo yao. Wale ambao ni wafadhili waambiwe kwamba lazima wahusishe serikali za ugatuzi. Jambo hili halijaangaziwa, hatujaona serikali kuu ikitia maanani jambo hili. Ona kuhana uguo atongoria aya ni magathiriirie itua ria mutaratara wa kuheana insurance ya mahiu kuri arithia riria mahiu mao mathinikanio ni ng'aragu, makiuga undu uyu noguo ukumarehera mwihoko. Tunataka tuonyeshe mbinu mpya, hasa mbinu ya kutumia insurance cover, ili kwamba wakati ambao kuna kiangazi waweze kusaidiwa, kwa sababu wakilinda mali yao kupitia miradi wa insurance bima wataweza kufaidika hasa kwa wakati wa kiangazi. Mwena-ini wake mwandiki mukaru thiini wa ministry ya urimi na urithia wa mahiu Harry Kimutai ni ugite thirikari ni kunyitanira na kurutithania wira na anyiti itemi ngurani niguo guthathaura thina na moruru ma ng'aragu kuri arithia a mahiu guku bururi-ini, gukwa kiuria muingi uhimbirie urimi wa kiriu na uhuthiri wa mitambo ya kiriu. Akenya ni moritio mekirire muno mathomo-ini ma kothi cia mai amu iri na mieke mingi ya mawira kambuni-ini itiganite, indi andu aria mathomeire kothi iria irabatarania ni anini muno. Uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi na utegi na wendia wa thamaki Professor Misheni Ntiba ni erite mbeu njithi kuri na utonga munene mai-ini na makiria urimi wa mai-ini, kuona a Kenya kana Kenya ni koragwo itikiritio kuhuthira makiria ma kilomita 320 iria-ini kuma hugururu-ini cia iria aria kihindi. Riri a Kenya na makiria mbeu njithi mathiete na mbere na kwagaga ni wagi wa mawira. Riu kuri na mieke makiria ya 40,000 ya mawira ma mai-ini. Ni mieke no iyumiritie tumite andu guthomera mawira macio, kuona no muhaka mundu akorwo athomete kothi ya motungata ma mai-ini o hamwe na kwigitira gikuo mai-ini ona kana riria mwaki ungituthuka meri-ini. Mawira ni maingi. Thaici Kenya ni oya 40,000 people to join on board the ships, koguo ni manimo kuona mawira. Na niguo guthomera kothi ino no muhaka mundu akorwo ari na kothi ingi ekite ya ufundi wa mai-ini o plumbing, ukorwo uri bici kana muruti wira o wothe wa mukawa niguo ucoke uthomere kwigitira we mwene riria uraruta wira waku. These are students who have been employed from the hospitality job group. Wamekuja hapa because they working on board the ship as hoteliers. Some of them are waiters, some of them are cooks, chefs, and including also security personnel. Koguo mundu niguo athome kosi ino ni abataire gukorwo ari na kosi ingi ekite ya kumubotithia akorwo akiruta wira thiine wa meri. Makiaria hindi ya kuigirira thumbi arutwo aria ni aruti wira mikawa-ini itiganite na ngimeri-ini thukuru-ini wa Pioneer International University mwena wa Murang'a, anyiti itemi ni mahinyiriirie mbeu njithi guthara mieke iria iri kuo ya mawira maya kuhitukira kothi ino. It's about eradicating poverty, creating job opportunities for our people and growing the economy of our country. Mwaka muhituku a Kenya makiria ya 5,000 ni megwateire mieke ya mawira ma mai-ini iria riu iciaranite na gukinya mieke 40,000 kuonania mai-ini kuri na utonga munene. I remember before even they graduate, most of them get calls, whether it's from Mediterranean Sea Company MSC, there's the Caribbean cruising ships, and as we speak today, there are so many requests for our young people to go out there and work.
Profesa Ntiba augite riu titatene riria a Kenya matangiahimbiirio tonga wa maini amu Kenya iri na rutha kiwatho kuhuthira makiria ma kilomita 320 iria-ini ria Indian Ocean thutha wa thirikari gucenjia watho wa maini mwaka-ini wa 1983 undu uria uhete bururi uyu mieke ya kuhimbiria utonga wa maini. Imagine we have a lot of youth who need jobs, and these ships come, and then none of our people can join these vessels because they have no training, and it is mandatory. It is international law that you have this training before you can go to work in those ships, whether they are fishing ships, whether they are cargo ships. Wakiigua kama hwagunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu kuhitukira gavana Kimani wa Matangi ni rugurite kamiti ya gukinyaniria mifango ya gutua tauni ya Thika mucii munene udumwe na gukinyaniria mifango ya guthondekwo kwa mithubari ingi 7 iguru ria mithubari 6 iria iri kuo kwa ihinda riri. Na toria mwandiki witũ wa Njiko arataririe ikinya riri ritanyitwo kugacirithia motungata kuri muingi na oho kugacirithia matura kaunti-ini ino. Kamiti ino iruguritio thutha wa mifango ya gutua tauni ya Thika mucii munene hamwe na maritwa ma mithubari ingi 7 kwandikithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na kuria itanyitwo gukorwo irekereirie riboti yayo muthia-inĩ wa mweri ukite. Industrial smart city tumithondeke nigetha nayo ihote kuhe andu aitu ciana nini mawira yuthi aitu andu agima tuthondeke ongo ni mafactory maria mekuria nigetha na andu a biashara makorwo huria biashara onao biashara ni kuonekana kuu tondu kuu ni ku turenda gukorwo ati kuu ni ku wonjorithia wa Kiambu gukorwo uri thiini wa Thika Industrial Smart City. Kuongererwo kwa mithubari kuma mithubari 6 nginya 13 kaunti-ini ya Kiambu gutanyitwo kugacirithia motungata kuri muingi ta uria gavana Kimani wa Matangi aratariria. Tuguteithika tondu municipality twarikia guthondeka municipality icio hari ugai wa mbeca World Bank makagaya mbeca iria maheanaga cia guteithia macity kwina hotekeku ati mbeca icio cingiheanwo no tuteithike nicio na muno makiria mbeca icio tungiheo cia municipality ciothe mbeca icio ni guteithia andu a Kiambu ona ingiaga mbeca ituike itiguka mwaka uyu kana icuke mwaka uri kuri twina municipality ri ni kuga ati onaguo services ni ciakinyerera andu na njira iria yagiriire. Wa Matangi arataririo na magikinyanagiria mifango ino no muhaka makorwo makimurika maundu ma bata ta uhoro wigie urimi guku akiuria muingi gwitikira kunyitanira. No nginyagia tutigie kundu muigi wa ng'ombe arithiaga kaiga ng'ombe yake na agakama na gwako gwi kundu kungikurio thara tungituika ati Kiambu yothe twamituhione ta kuria Huruma kana Dandora kana kundu kuria kungi ni twerehera thina. Na mwena-ini wigie uhoro wa mitaro ya gute mai ma giko thina uria ugomeire matauni maingi kaunti-ini ino amwe ya aria mahetwo wigiririki wa gutongoria kamiti ino magitariria moguni maria megukorwo na mubango uyu. Ti undu wa bata ugekeka Kenya gukira uyu uria ukuhotithia andu meyugire uria mekwenda gwathu tondu wona warehe services kuria turi ni ithuĩ tũriugaga ũrĩa tũkwenda twĩkĩrwo. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjiko. Riboti iyo ya Wanjiko niyo yagitwikirira gaturumo mohoro maito kwa ihinda riri no tugwithi na mbere na gukwenjera mangi maingi baria tugukorwo tugikuhinyiria thiini wa mohoro-ini maito maria mekurumirira mohoro matura-ini thaa imwe na thiini wa mutamburuko wa mohoro thaa 3 cia hwaini. Tugacokia ngatho ni unyitaniri waku thii na mbere na kwirora tabarira iria cikurumirira. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Ngai wa muoyo akwendia kurathime na kwandandurire mihaka yaku gia na miaraho mihoreru. Kameme TV muthegi wa ruriri.
Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. We are back like we never left us section. Mrasa Moches, Mr. Mavela, Mr. Mangone, kama sana kurudumia. Baba yo, jina bigi nani? MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matikitiki atatragwa na DJ Draga Kenya. Itakuwa ni hatari sana kuanzia tarehe 25 this month of February, inaanza na ubaya ubad. Shiarega mazee kila saa tu, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie, you too. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno